Gwene mweto State House gicoka o hindi o mweto State House ni ngigua mahoya mari miena iri ngirigwo ni ki mwake gayania Ngai Jesu kigi ni gitina kimwe no mabiti tene mega ukonyera mukorino haria keno ngikirigwo ni atia ni ngijikaragite uguo guikaranga ngigua kana kino etwo bara ni mbaya Ngai mutingihura kakara nake okay mutinginyiterana na Ngai uhenanie ona kuikorwo okire ugire atiriri ithuĩ twita Kũrinũ ri ni turona toguthie tutam niwe munyinywe muona no ndungĩingĩria uge atĩ roho uga ni eguka uge ndiugire sisi ni Wakikuyu ta Ngai wale memũthikĩrĩria wĩ igũrũ ithuĩ tutikona mahoya ma gĩthũngũ nione ngĩgeto hoere president ona hoere kĩgomano gĩa bũrũri ndeta na igũrũ korwo Ngai rona Jesũ mwathani witũ tondu iguo niguo iyo niyo network itu riu tugathi gwetana gaikamba-inĩ ndeta na igũrũ ukacioga asiata ngomi cia ikamba-inĩ koria nĩ acio nĩki tondu former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheanĩte mũgũnda wa gwakwo kanitha na kĩgomano gĩa Kũrinũ ri ngũire thi kũrĩa aheanĩte Naivasha Uhuru mugunda muhete Naivasha Uhuru mugunda ũrĩa aheanĩte Naivasha uri ho ainuriwe ni atutangika uria makiuma ni ndaiguire no mwake maguthirwo ngudi ya ndana ngaigua ni yarehire thina niki tondu ngudi yo yarehire thina ni tondu andu othe mathite kwamukira mbeca amwe makiamukira mbeca nini kuriria meritwo thina ukingirira hau amwe makiamukira nyingi tondu ndakwira ni gukorwo na roho wa wara Gĩkũrinũ-inĩ kuma tene hindi ya maithe maitu koguo handu hothe wona Akũrinũ eri kana atatu magomanite menya hena ndunyo no harikayanio hau hena nindera hau hena ndunyo ngikora macokanirire mbo andu mewira omano arikaya oyo ngi no arihoria thimu viakiritwo aidi othe mekuriho mbeca ici mainukire na tutu na nĩ ingĩ mũno matagĩ tutu nĩ ngirigirigi ofia bata nĩ mũtino momoko matheri Akũrinũ nĩ marĩ kĩheo gĩa kũiganĩra ndakoraga magũthagwo gwa bai nĩ thigari cikũnjĩte thura kwenda wewe kwenda mwemaliza mambo yenu enda ndeni na mũrĩe mũthinuke na Kũrinũ nĩ oigaro ti ona nĩ makiaragĩrĩra nĩ twaragĩrĩra ona thaa ici ndiona maũndũ maigana ona Jehova aranjĩra maku ũmwĩre akwĩre mega gũtikana makio nĩ Akũrinũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra nguo cia marangi ito kuri mekira ngui hana mikanga mukogabura no kaundu tu oro amwe ao matikome genuine ona ndukana makio ni muthinjiri ni undu wa gwikira kora na ndukana makio ni Mũkũrinũ ni tondu wa gwikira kiremba andu aria ingi manatunywo ni Akũrinũ no karaini muroithe wito na hari korwo president aigua mugambo wakwa ndimwire atiriri 2022 ri 2021 ri twagwetaga kaswiti na baby wathiaga kuria guothe wathiaga andu makaguruka angikorwo ni wahuthagira mbia wahuthagira iria cirabatarikana niki giki kihanikite ati nginya Mount Kenya woka no nginya uhuthere mbia kuria tahuthagira mbia no nginya uhuthere githuri kuria tahuthagira githuri no nginya uheo opportunity Gachagua arugame auge muthamaki oka ndakaririo ndikaigue ng'we ate ndikaigue na nima oka ri akaga kuigua ng'we